kwenda kwariria mutongoria wa bururi ugwitwo President Ruto twinyihitie muno arore ndakanine kiama kia UDA toto macagurire mari na Mheshimiwa Rigathi na abunge no marathiite kusaina bill iria itarendagwo ni raia koguo tondo no mundu thikagiriria raia amgererie muno athikiririe uria ground irauga tondu abunge ni mekuingata Rigathi nao ni megucoka maingatwo ni raia gwa constitution ya ABC uguo ni kiama tugukorwo twamomora na ni ngurigwo na President Ruto agatigwo na kiama-ini kia UDA na MP acio meherio. Turahoya President witu Ruto twamacagurire mariri na Rigathi wa Gachagua ni turamehoya na tukahoya President maikare thi na Rigathi wa Gachagua haria mahitaniirie maunanire njung'wa niguo bururi uyu witu uthie na mbere ngurani yo yao mamieherie magie na urumwe nigetha bururi witu uhote guthie na mbere riu tukakimuthaitha muno tumutiite oguo tumutiite tondu niwe wikarire giti kwa ihinda-ini riri maguta ma utongoria ithuĩ ta athuri a Gikuyu twi mari na mundu gwitwa Gachagua ucio niwe wina kagutu karia ka maguta na gatikihakagwo mugeni uguo kungihoteka maguta macio ma Gachagua enamo kwa ihinda-ini riri maheo gitio arekwo anyitirire bururi matongorie wega miaka yao irike kuria mbere kungigakinya ri Ngai ni agatwathirira uria tugeka na ritwamurie na gitio aririkane mihitwa ehitire ya kuga matikanyarirana twaria thirikari wengi yanyaririte yamunyaririte aririkane uguo na Ngai amurathime angituthikiriria.